mwiroreri geitheka muno makiria ni re ngoda gukunyita ogeni na nitwendaga wigue wi mucii na guku kwa Inooro TV ni mucii. So hwaini twena pathologist marutaga wira uriku marutaga wira wa guthuthuria mirimu rimwe ni meguthuthuria miri rimwe ni meguthuthuria maundu matiganite aciothe ona ndina mawano na hitare TV ni akukona kundu ni gukwirwa andu matiramenya niki kiuragire mundu pathologist ni metagwo magathi gwika kindu gitagwo postmortem mutari wo muthe turenda kurora atiri nigetha utuike ni weru atende na murimu muna ni procedure kwihuthikaga kana hitare ni maundu mariku moya thakame yaku moya kioro giaku kinini kioro kinene procedure ihuthikaga nigetha ukinye kwirwa atiri tuona kinai riu tukwambiriria thavari no nigetha tukirigite guthiaga atia. So Dr. Gachao tugeithagie ona utana tutariria ewa ndamugeithia muroreri na mututhikiriria hari to jitagwo Daktari Albert Gito wa Gachao ade pathologist ogwo mweru kuna njira ngutuga tuthuthuragia rwambu tondu rwambu ni uria mwiri ukiumbitwo na tukiri ogwo na tukirigitaga na njira ya gukiaria na inywe kumuhe mawaitha kumutara ona kigikinya handu ni mithaiga mukwenda nitukiraga mundu angikithondekwo ni ariku ona makiria kurigiriria na mweko ni augire ndungienja igoti koguo no nginya uthie kuri ndagitari na ureke aguthikiriria ndagitari mahinda maingi enda ukuria woka atia ungenda nguteithia atia ndakuragie murwaruko koguo ndungithi kuga ati ina malaria kandi na murimu uyu oka aguthikiriria tondu nae riu mwiri ni uthikiriirie wa gukararia waigwa ndireiganira wa gukararia riu gagithi hari mundu ucio ungi na we ndagitari tondu ni mutaaramu na ni umwihokete koguo mundu athiaga akeiturura ugakiuga uria uraigua na tondu tugire thakame ni kiga kigima uguo kiri na ni kiri icunji ugithie utari ndagitari na symptoms ni akumenya uyu ni thina wa thakame ndinaguo reke tuge kwa murimu tuge niguo urakwe wathe na riu aumanagia hau no akwire tuguguthima thakame ithima gukina ki wa mbere no tanathimwo thakame nendaga no wende kumenya uria kioro kihana kuni ukono kiruru tu thakame na ringi rutwo kioro na ringi rutwo kinya mathugumo tondu macio mothe ni itwaranaga tondu he report kuma ha he report kuma ha na ndimwire otene ati ndirathima ati akone ona githi kumathothia ukone kana okage hena maundu meri na mutwirago na twaga no anja ono ni hajeria neto ni kwira tutige kurora hau turore haha hangi no negwe ntugithwo hathara tondu kurwo twahuthira bia rafu aka kuoneka kindu bari nikio tugire uthire guthikiririo nduthire kuga ari mundu ungi akuga ndenda mithaiga ndenda ndawa riu erode ni thondekire na wega ngonera ati no ngirwo ni ukwaga thayo ucio tondu rituhonaga ni thayo haya thakame irutagwo atia wa mbere ntugire some of the symptoms ira mundu angithie nacio ringi ni kuhinyirira ukaigua ta thiurura kana ukaigua we muhuthu mwiri ringi ni uranoga kana ringi ni uragia na infections nyingi na rusi infection ringi ciukari yukaigua ni ndiraigua ta ndirathithina ni ndiraigua urugari mwiri hari uria infection yukaga na ringi no kona ukinya wathe ungi handu hangi kundete nende kumenya thina wina guo no thakame pasi kana kihumo ni thakame ka thakame ni kuriaktirarie na kindu koguo ni akuruta thakame na thakame irutagwo mukiha munene na kaingi turutagwo haha guoko to niguo munene ndagitinda gietherera handu hangi witagwo ate mukiha ucio witagwo antecubital vein antecubital vein kana cubital vein area no yetagwo cubital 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 ni kigokora mwena wa mbere giki gia thutha gitagwo elbow no yetagwo cubital antecubital tondu iri mbere na ni mukiha munene muno nona ndora mari hinya kana ungihinya hoguo ni umagira ungikiaga uguo ni tugiethaga haha mikiha no ya guoko ona ni ukonaga ni umagira koguo hethago handu
mutakugiana muno na ndagitari kuongana ndugiaga ndagitari ndiramiona ni ndigia onokaga ya kwari twethaga mathaa mana like iruku na machine ingi more sensitive urona uguo kakahura mbica ona ingi ni technology ona mbica ikaingira na ikaruta thakame ni ukite technology that's good na hatire extra cost kana tuge ni ukimit cost of the investment akoni thibitari ya biashara na nikafa handu hariri gutindo go mututheshaga maita maingi yes to tukage maundu maria maingi mataragwo na efficiency maumirira ni mega iru thogora ndimona ti you know especially ugetha murimu rimwe ni njiraga andu akwa ya matige kurora thogora no tondu thogora nguna kindu kiahuthika wega ri ona ni ukenaga ona ungigura gakuo igwe no wacomora noti no mundu akwire you look smart today ni ukenaga tondu kwa mbeca iria urarutire ti cia gute ko thakame irutagwo mukiha munene na itanarutwo ni hamba guthambio gutherio na antiseptic kaingĩ kũhũthagĩra alcohol ethanol spirit nona kaingĩ ni spirit ni guo itagwo no chemical ni ethano igakĩhura ũguo hagathera kinya tondu ngothi ni iri germs ciayo iria itumaga uikare uri healthy mushitaga atia E. coli citagwo normal flora okay nicio itumaga ngothi ikurere njega ũguo E. coli ni ciaku ikore ni cia njira ya kioro kuria kienda biu kure igithika githie kuma ri kunu kukoraga E. coli barishi cia ngothi ni normal flora ni staphylococcus ni mithemba staphylococcus and some fungi normal comments of fungi cieho no ni ati tondu ni mwiri ni uguthecwo ri no ni gutiga ruhara hau na ringi cindano ni kuingira ingi no icitindike na ni kuingira na giko ni ma mwiri tondu ngothi ni barrier ungimitharia uguo ni ndo wahingurira kuria gutena na barrier na no ne mundu akegia kogwe gukorwo na exposure mwiri infection na icio ingeingira ni kindu kiuru muno kindu kiuru riu harike gukirutwo no urie kenda nderutwo thakame igana atia maita maingi ni ukuona ringi no arutwo ta mililita 5 ingi nyingi tushufa 5 no kundu kugena kuyo kona warutwo tushufa tuingi karigwo nduri urariki tutwe mutwaraga ku mutwaraga ku ya nikio ndi ha ngutari mwiroreri na mututhikiriria tondu hari thakame yo iguthimwo mirimo ya thakame hematology hematology system hari maundu mangi marehanaga ona thakame still ringi no kona infection na ndagitari no ende kuika test cia kuraka mwiri na infection ntuge plasma area kana mai maria makoma suspended cells mari protein mithemba mingi na imwe ni iheanaga ruri kana symptoms iringi cia uraigwa cia urugari kana ihana cia infection kana kweri ni infection no ko ringi na kaundu kangi tuge ringi cukari no guthimirwo ho ringi higo iguthimirwo ho tondu system ni imwe nikio thakame ciumaga ciri nyingi no ndagitari ndagitari haru ha kuma the physician to the laboratory technologist mundu othe uri in that value chain ya afya yaku ni iroragwo ati ya infection ni irutagwo mbere ni hari mutaratara na njira nguhi okay ringi na ringi no ende kumenya blood group yaku koguo ni hari mutaratara hari haria irutirwo tondu ndingirutwo irethie konorio tondu chuva tu tukaga tuthondeketwo na njira mwanya hari tuthondeketwo ati thakame ya uma no nginya matire hau thiini tukire mena bata na kio T cells ni mai maria plasma na serum mai macio mako matuku ne plasma no eherio clotting factors igatuika serum nikio ndiracihuthagira no guo cieri hari nginake arenda ithi gakurio culture nona na culture ndungionoria nona na yo yagwo ningitagwo is a highly accepted technique ati thakame kiumo gwira uma ingirite shufe direct to ni guthi ikurio ne ka he germs igukura hari ne ngino ya guthima thakame hari rekagwe mate na hari tarekagwe mate gashufa karia noko kena ke
na chemical ĩyo kũgiria thakame ndĩkamate tondũ no ĩrĩ thondekwo blood film ĩrĩ thikorwo na microscope no ĩrĩ thikio macini-inĩ ĩtare cells icio ũrĩa cihana rĩu nona ya mata cells nĩ ikũnyiha kana ona ciage koguo nĩkĩo kwendagwo igathithimitwo ũguo na ndĩkiumagĩre nyingĩ rĩrĩa tuonaga mũgĩciga ndanona incidents we atuge ta rĩngĩ nĩ ũguo ciana irĩrĩaga they are not comfortable na gũtinda magĩpriko kana gũthecwo makĩrutwo thakame so what I saw mũndũ alabagĩka nĩ kuoya kaiga fridge like in case the doctor etie kĩndũ kĩngĩ makoyoro thakame ĩrĩkũ so how long thakame ĩngĩikara fridge ĩtegũthũka kana preservative yao mwĩkaga atĩa onidalbo gũcokia kĩu nĩgetha rĩu njokie kĩu rĩ kaingĩ na thikũ ici andũ matithecagwo maita maingĩ koguo no nĩ tũcuba 5 6 mũigana wa ndagĩtarĩ akwenda ndũgũthecwo maita macio 10 ũgũthecwo rita rĩmwe rĩu hagatigwo no katibu karĩre hau gaingĩrio gakaruta thakame yakĩo ũgũthecwo kaingĩ nĩ rita rĩmwe mũkiha woneka no woneka thakame arabu ĩngĩtuĩka nĩ kũigwo fridge it can last for as long kereka nĩ atĩ taru cells cia red blood cell no nginya process immediately tondũ nĩ igĩthũkaga nona harĩa itirarĩa na itirahuhia tondũ environment yacio nĩkĩ nĩ iragĩa na oxygen ile nĩ ĩra drive metabolism yayo tondũ cells no nginya cihũthĩre hinya ihũthagĩra glucose rĩu nona cingĩthigwo cikare cikana irĩ gacuba-inĩ itiracera nĩ ikinyaga handũ cigakua gũkua death na ingĩ gũkua kũbathũka rĩu nona nĩ kwaga value yayo koguo ĩyo yekagwo immediately ĩyo ndĩ atĩ ngoja rũciũ no plasma na serum no igwo for as long ndauga kahinda kanene atĩ tuge rĩngĩ nĩ ũkorwo thibitarĩ tuge ona kahinda wiki ĩmwe mweri karĩngĩ nĩ ũgacoka kana rĩngĩ ona he kĩndũ kĩngĩ kũkenda gwĩkwo audit ya thibitarĩ thakame ĩyo no ĩikare kĩrĩkaga nĩ atĩ harĩa ĩikagio fridge nĩ between 2 to 8 ĩyo within a reasonable time tuge ta wiki ĩmwe I may not give the exact atĩ these are absolute no ĩikare hau harĩa ingĩ nacio no nginya freeze nona in minus 80 in nitrogen atirire kafatika no nginya ithirutwo haria frozen icokeru irehwo nigetha itumitaga thu ringuke ithimwo no kiria kirathimwo gitiorete na giticenjetie gigakorwo kiri oria kiri ko tugaga ithimi ici ri irugamirire we tugaga they are representing you as a living koguo ni standardized ati ithimwo kuringana viability ni uturo wa kiurathima akoni red blood cells ile decionekane uri ihana no nginya ci withstand period ya tissue gukorwo igitwo koguo nikio itaigagwo ithondekagwo hau na hau akori ginira da ithomo morphology ni shape yayo na kahena cells ingi igathondekwo ire film na film ira hari ithondekagwo kaigwo nayo no igwo for as many years as you can even for as many years ati negathi hare irutwo nerorwo kuringana na this hari standard iko cia tissue archiving ni cithia ningi na gikiro kia laboratory kuringana standards yayo guku Kenya ni laboratory ihotaga ku preserve tissues tukimahoerwo thatuthie tuonie mwiroreri orona ithu tugithomere ho tuonie uria thakame igagwo preservation of tissues like you saying laboratory nyingĩ na itaukigweta maritwa ri ithikanda ndiragathĩrĩria na matigĩũkĩte au gũtuma titũrĩhĩte sponsor itharĩrĩ no reke njuge tandũ arĩa mena medical cover of any form the public ones ona cigĩũka private nĩgetha makwandĩkĩre kavea makwĩra no ũthiĩ outpatient kuna no ũthiĩ inpatient kuna thibitarĩ ciina capability we no ukimenya nĩ ĩrĩkũ no reke njuge gũtirĩ ikorwo ĩrĩ kiwango kĩu gĩa gũkorwo na this private insurance covers ĩgĩkorwo igĩthaka kũrĩa thĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ kũndũ ĩrwo ndũngĩoneka ũtecagũrĩra we mwene no thibitarĩ nyingĩ kwa hiyo thibitarĩ ciothe ciina inpatient facility up to this level
ndiko facility okay. Yani ni shiri levels also. No tore mathifitari level 1, level 2, level 4, level 6. Okay. Gishujige kiri mwirore ridura ketushokerere nigetha tuthiete na mbere turore atiriri. Procedure nigetha wiro wina murimu na nigetha wiro atiriri fine dagitari ugaturore kina na ke pathologist ni werera ne tora laboratory no aruto thakame no aruto mathugumo tondu tukwirito rimwe no heane mathugumo na kana stool kana kioroge kukinene then process yake eguthia atia so gishujige kiri ndugathi haraya. Turakunyitoge ni Blue Valley Hair and Beauty College. Tuthomithagia hairdressing and beauty therapy. Cukuru-ini wa gikiro rio tambulikanite guku Nairobi hari guthomithia uthaka. Tuguthomithagia kothi cia hairdressing, beauty therapy, no thomithagio ni arutani njorua aria mahitukitio ni TVET. Wiyandikithie umuthi kana hure thimu 011-771-5757. Twikigwa Springs, Kigwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College. Education to create stewardship and entrepreneurship. Kumagaraine ya kilima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelele kiyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kileva nduvantini ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Marubani wametambua styles za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe biashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Maundu ni mega. Wetika wendari ugwati-ini, one hakuhi kwigua. Niendete miaka 5 ngibanga uria nguhikiranitia. Hindi ria mwanake uria toire unumireire hari miaka iyo yothe. Onake riu ni wakwa Dalmia. Wona Sonam Goyal amenya ati nie ndi wa Dalmia. Hihi ni ate gwika? Ekuigua conokete muno. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia maria marakunuka matũra-inĩ megie wonjoria urimi Iria twatua macani maingĩ tukerwo ati mahang'ite Mombasa. Uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo.
Welcome back gicunji gekere na Dr. Albert Gashao ni pathologist na turarora uhoro wigi procedure ya kurora murimo kana ya diagnose murimo na muno makiria ni kuri guthini wa laboratory ati atwirie dagitari nwoka ni akuria history atura tutikerigite ni warorwo na hitari ngi dagitari arenda kumenya atiri fine macio mothe uraigwa arafu tugwika atia hau niho etagia itharore thakame yaku arore mathugumo makuna kana arore kioro kinene nigetha ahote gu confirm ni ha marokira daktari koguo thakame iria ngirutwo wega noguo iri reliable kurehe result njega igikorwo ina problems irutwo uru no nginya eheane result itario no ne tuge githomo kiria kiho ni tuge nikirugamirire ringi maundu maingi we uri a consumer of health service utagikorwo uwi taria mbere thakame egifujika tuge yuke yume red blood cells shitathuke iyo tumitaga hemolysis no nginya hare yandikwo nona na gutwike hare ithimi itangithima tondu ni kuheana some false tests nona thakame taru ingi hemolyze ugo nona red blood cell thiini ni kona a lot of sodium nona koguo egitathuka no eheane ki kana ringo na potassium eheane koguo no nginya ikorwo na integrity koguo mutweroreri niguo kindu gitagwo specimen rejection criteria kwi kundu gitwonaga no riu ni unfortunate circumstances ringi murwaru arutirwo thakame ro twarahana iyo ucoka laboratory mo gicu tutioya tutioyaga oria muka kwira usirate chakula kutoka nje ni tondu thakame yo ri ndiramenyeka kihumo na irehero inyitirwo te tondu no nginya ikona standardized way of nigethe ikurugamire uria kuhana chain of custody chain of custody so have I learned? Yes I have chain of custody gikinya ni undu wa legal rights tondu iko hare no akona nganja ati thakame no tio uyu ri nona riu no wakota ukorwo githimwo githimite kite kia mundu ungi kuniko na that thorough chain of custody minimum criteria for acceptance ithimwo na ndira guoneke no thie handa gitari fulani kana kliniki fulani kana thibitari iri kiwango gia the level ucoke utige thakame no ithimi ici ri tuhete contract laboratory nene nona kure ikinye wero rejected muri guko twagire kwirwo niki ni rejected ni we heko hena gap gukorwo that chain of custody de naro mero strictly labeling de no kana ritwa ria mundu de no kana rito so mutio ni yao tiene yao na haria form itiraringana irengerenge ni turikite iyo twitaga hemolysis nona irengerenge irarutirwo taiyo we watisaidi uke umutho lengi ni hari kindu gikuhingiriria ayo kinya none ikinye yajetie kuora no tona thakame ni yoraga kuwe no twike rejected kurigana githimi kiria ki haria yes kuni kurerwa ati wa mbere ugathie handu dagitari ni accredited ni mundu na standards iria citikirite laboratory ina standards icio citikirite no coke ona wero expectations tukiguthimwo muthi no na you have a right to know tondu thakame ni yaku kinyarire ritwika resort no na yes kugwina a right to know kurathia te thakame na uma egwekwa ate na orie ndukwaga kuria mundu agakwete riu na thuburuco tira waku hatu kinyete wina right based society riu ri ithimi ici cithiaga ate tugire machine ni red blood cell disorder no nginya ithimo immediately na immediately ni kuringana standard operating procedures to ni no kiro ino githimo immediately ni within the hour within hari maundu macio kuringana uria ringi ukire hana kuringana na transportation criteria and any other pre-treatment igagithimwo hemogram ni kuga ki counting red blood cells ni cigana hemoglobin ni igana atia tugacoka tugoka white blood cells cia jumla ni cigana icingiru tucunje tungi tucitaga subsets lymphocytes ni cigana neutrophils ni cigana monocytes ni cigana basophils oguo cikurukite tondu nicio toto yacio yukaga haria
acoka rĩu hagoka platelets. That's a basic hemogram. No rĩu hakĩrĩ ĩngĩ yongagĩrĩra maũndũ mangĩ mega atĩ riboti ĩno ĩngĩthiĩ nyitwo nĩ mũndũ tarĩ specialist pathologist, specialist hematologist ni. Who is a hematologist? Awauga pathologist kana hematologist? Harĩ hematologist ũrĩa clinician, physician, rĩu ndagĩtarĩ rĩu atĩoka hani nĩwe ũgĩkoraga harĩa agũthikĩrĩria agũthima kandĩka akũhe ndawa. Acio nĩ physician or the front office clinical care. No nĩ harĩ rĩu pathologist still ũrĩa urehagĩrwo tissues ici thakame ĩno kana biopsy ĩno bone marrow ĩno kana rĩngĩ result ya kĩoro kĩrĩa kana mathugumo marĩa akarĩu mũthuthuria arĩ specialist among the pathologists kana akahũthĩra rĩu ũtaaramu wa gũthoma thakame ĩrĩ yo iki ucio nĩ hematopathologist. Hematopathologist, okay. Yes. No nĩ gũkĩrĩ kinya hemato-oncologist ucio nake nĩ cancer specialist ũrũdirana cancer cia thakame na bone marrow. Koguo harĩ ũhũthĩra igua hima nĩ thakame involving blood. Rĩu nona rĩu ĩrĩa nĩ yathimwo tuge yo nĩ simple no rĩu nĩ yũka na tũmaũndũ tũngĩ tũgũteithia kinya ndagĩtarĩ rĩngĩ ũtarĩ specialist raini ĩyo karĩngĩ mũndũ aragera ũguo ũrĩa mũndũ akũraga wĩra-inĩ akĩmenyaga wĩra wake ciĩtagwo indices. Tarĩu the red blood cells nĩciũkaga na indo twĩtagwo red blood cell indices. Index nĩ kuga kĩndũ kĩmwe na icio nĩ ta average. A good average is a percentage. Nona tarĩu tũkona mean corpuscular volume atĩ ũngĩnyita red blood cells ciothe rĩ cells ciĩtagwo corpuscles as well. Red blood corpuscles ciothe rĩ ciĩna size ĩigana atĩa ĩyo nĩ mean cell volume. Wacoka nyita rĩngĩ ciothe ũkahũthĩra formula atĩ kamwe ũngĩkanyita ũguo kena hemoglobin ĩigana atĩa. Alafu gĩcunjĩ gĩa thakame tondũ thakame tũkĩrĩ na cells na liquid ĩrĩa rĩ thakame ĩrĩ proportion ĩigana atĩa nĩgetha namba iria cingĩregana na ũrĩa we mũrwaru ahana kana we ũrĩa wona ici nĩcio ũhũthagĩra co-validate. Nona tarĩu no ũke haha a good example tuge rĩu tawe mũtangathi ũthiĩ harĩa rĩngĩ nĩ andũ mara screenwo ndĩ mũtangathi waku ndũkiuga Inoro TV television tarĩa kĩbandĩ kĩu ũndũ ũngĩrutaria station ĩngĩ nĩ ũkuoneka ũrahenania nĩ mũĩ mũndũ ũyũ background checks ciothe ciaringana rĩ nona ona ĩkorwo rĩngĩ uma na wathe ũthiĩ na makwe ũyũ nĩ wambo nona koguo tũrenda hemoglobin no ithimi cingĩ ciothe nĩ ciagũka cigĩtheragia kana nĩwe is a purification like clarity of results, can we call it that? Yes, clarity validation for clarity. Validation for clarity, yes, okay. And also for troubleshooting tondũ yegũitĩra ingĩrana rĩ nĩ ũkũhũrĩra laboratory ĩrĩa nona wanakorwo laboratory ĩyo yes namba ciakwa andũ makĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩrathire handũ hana tarora mbica ĩyo ndagũtũmĩra wone nona ndanona hita rĩngĩ mũndũ aikĩtwo MRI ũngĩ agĩkwo x-ray no ũrĩa radiologist ũmwe egũtaũra yathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ agataũra in more depth ĩkahota kuonania mũrimũ whereas ũrĩa rĩ arataũrĩte akauga atĩ hatirĩ kĩndũ ona the same chest x-ray gatwarwo mũndũ ũcio akamwĩra nĩ ndandauti akahũrĩra mũrata wake tarĩu yo hũrĩre mũndũ mwĩre ndorera ũguo ũrauga I wanted to support your point ĩgĩthiĩ kũrorwo rĩ mũndũ ũyũ aihũrĩte maĩ mahuri-inĩ you know so rĩu angĩacokire nyũmba tondũ the first radiologist augire kĩndanona kĩndũ gĩthũri ũrĩa akĩrĩ akauga sincerely maĩ maya mothe rĩ the fusion is so clear kĩndũ gĩa kũhithĩka so I'm wondering rĩmwe nĩ wĩra mũingĩhagĩra mũno kana nĩkĩ what is it nĩ teamwork na kĩmenywo ndatũraga result ici rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wambere wakora nĩwe twĩtaga primary physician nĩwe na failo yaku na nĩwe wehokera kila kitu tondũ rĩrĩa tũma result ĩyo eti wa miumagaria nona kũrĩra kwĩrire thiĩ laboratory na kana ndutaga wĩra na kambuni na gũkũ nĩ qualified specimen ciako gũkũ nĩ kuo ndagĩtarĩ arĩa othe mandeithagia makoragwo nĩguo nĩ ũkwa gĩcunga nĩkĩo tugire haha twamba twekĩra mũkana na nĩjĩkĩra mũkana mũno ndũkorie ndagĩtarĩ ũrĩhagia kĩ. That's not an entry point. Tugire mbeca nĩ value
ya kuhe resort guti undu tari edit tucoke tuge ru hari wira witu we are forensic healthcare personnel ni turutuka haria maundu maingi maundu ma kiuka rights ciaku haki yaku watho wa unwo kana even the professional code of conduct and ethics to tugaga no hithe maundu fairo-ini to fairo no ekiure kana ringi computer kihaku nona no wathe wegwikirwo result ni laboratory ucio nduthikikaga acha to result indira kwa tari contact itwikaga cia biopsy even 25 years you can come and you find your tissue the same thing because ona horo ni archival electronics tauna kuria turiria tuthoma tuthia twakora andu mathomaga na kaundu kau turathoma 1960s 1950s kari siraidi-ini na ni kurutwo na turo nikio mohota gutwira mahindi ma Alexander the Great agamahanaga so tukarigwo marutire ku ni tondu part of the pathology liver wound diagnosis ni preservation of evidence na ikotero kaundu gothe if you don't know ask the pathologist ndagitari ni makoma mathomithitio koguo so inywe pathologist ro nenyu muhana tando ya dirarora radiologist and I'm not saying radiologist monyito wega you do a good job excellently but tukuroraga point ino what if nikio onaga mundu agithikuria ndagitari ndiraruo nae tareke second opinion nitwana miariririe haha so pathologist ro nenyu koguo marigitari ninyu mehokete so meaning if you ndagitari gacha ungihitania hanini ugu confuse ndagitari wa confuse murwaru okoragera heo dasha malaria na TB oratona handu disciplinary boards tugishita medical legal reviews kana either tumor boards or mortality boards mwiri ugi for any reason mundu agitutige ukorwa the pathologist ari hau as part of the evidence giving nona ni custodian wa medical legal ni party mutoni akwa tarugo kwa ke interpret the so called morbid evidence na ntugaga the tissues or the dead speak to the living tonduru hari na dalili ya turona na that evidence iriho koguo nino tuga uhoro wa hari misdiagnosis na hari non-diagnosis na hari misdiagnosis na hari kina overdiagnosis yes ate no diagnose makiria ma overcalling so ru mundu atu akurigitwe kuheo makiria ma whatever your body is ailing kana kire kurwariti ona muthi ni andu ni marero go to an accredited facility akoni insurance ga kwira guku ni kutuwete muriria nduguthi haria wadi autirari ha riu heka ndukagiru ni kendera de point number 2 ndekira ngineya no nekeza de number 2 every health provider ni alikindo getagwo moral duty of care ati hani ndare muo rekeje kiatia jurie nona ona itu tuli pathology ni gukora kaundu nduri wona maybe the first time urona diagnosis hiyo sometimes it's very no nduri wona ndirakunyita taroni ugathi ukoria koligi ucio mwe nake hau urona atia we urona atia niki giki to taru ni ungijuria cia mubira ni hindi ingehota kumenya namba 18 ni kuri namba 18 mathakagira ku nimekiraga thiku ici no makinyira team ya mubira ikoragwo na ndoigana I don't even know dio cia sports ungijuria no ujuria cia gutubira swimming yes ni excellent and maybe golf hanini and maybe volleyball but atari ate na maybe tennis yes but tujure puru ithaka wate aga timu ere ko icio nditheria icio ruturagia nao aria mekete atia no na nikio hitare ngirona ate hindire wakorwo ate ni waigwa wina kiuria ndukana kire ndagitari wina mauna rimwe mundu ni aga results ugathioka na ndagitari mwenzako kamwira itathomera ici na nikio koraga atiriri ginya riria mugaga atiri urenda tumuthamie thibitari na ndagitari wake toranite nake but murwaru ucio waku ena right ya kugathamia thibitari toti kuga ati ha torite rigiteirwo ati mena right koguo ri no athi thibitari yake ri no kuri na murwaru wanyu ni ahona to taringi koretwo kirumirwo kindu kiria gitarikio tumitaga second opinion so twacokire thini wa gicunji gia gatatu tuthie na mbere na kurora procedures cia kurorwo mirimo na no topic ndrona teri thira muthenya umuthi tugathie haraya
Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kuigithia biashara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri. Tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mutharaba niguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatie gũkua. Noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. There's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. Endia a maguta kũrutĩrwo mũkana wa kũhitha maguta, thirikari ĩkiuga kũrĩ na maguta maiganu. We have PesaLink under the PSPs 24th of July 2026. It's here. I've referred you Annex 4A. This account was not listed among the approved collection accounts by the National Treasury. In this regard, it was used to regularly collect money. Shiringi bilioni 3.3 kuonorio kuma mũtambo-inĩ wa eCitizen. Kĩgomano kĩa gĩbũrũri kĩa wĩigithia gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Na arĩa marasiruga ngina nĩ atumia. Na atumia arĩa marasiruga rĩ rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta mũcemanio. Athuri itũ marokaga na matinyua cai. Matuĩkire no manyuire njohi. Na atumia gatũndũ kũrũrũngana magĩtetia hathara ya njohi mĩciĩ-inĩ.
gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ nĩkĩo twacokereria karibu sana na tũgĩcokereria twĩna Dr. Albert Gachagũ nĩ pathologist kana mũthuthuria wa mĩrimũ na mũno makĩria laboratory-inĩ nĩ atwĩrire rĩmwe nĩ athiaga mochari angĩtũmwo kuo hĩndĩ ĩyo ndingĩenda kũmumagaria gĩthiĩ kũu twĩkara no ngĩa hinya wa kũingĩra kũu na ningĩ still gũthomithia nĩ atwĩrire ũthomithagia KU Kenyatta University tũrarora process ya gũthuthuria mĩrimũ na nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ mekuoya specimen niĩ nĩ ndĩraririkana tweragwo nĩ thakame yes mathugumo ona kana kĩoro kĩnene rĩu tuthiĩte na mbere wega tuma thakame yes. Red blood cells tuga hemogram nĩ riboti ĩrĩ maũndũ maingĩ no ĩroraga cells icio ithatũ na harĩ simple na harĩ kona mohoro maingĩ mangĩhota kinya gũteithia ndagĩtarĩ na thikũ ici tondũ technology ĩkĩrĩ kuo rĩ kariboti kau no ngĩikia computer-inĩ rĩ ona AI rĩ nĩ ĩkũhota nĩ ĩkũhe idea but tugire ndũngĩenja igoti don't diagnose yourself tondũ we nĩ ũkwĩiguĩra tha ndagĩtarĩ ndarĩ na tha icio cia mũndũ wanyu kana ciathire na andũ hangĩ hangĩkinya ona ũiguĩte you're becoming sympathetic nĩ twĩyeheragia we accuse ourselves ngakwĩra ono nĩ ndagĩtarĩ fulani tondũ nĩ ndaje kuiguĩra nĩkĩo mũtarigitaga andũ anyu ka ũkwenda makĩria kana kaũndũ wa gũtũma I compromise my doctor's judgment so all that comes tũtũma hau rĩ tugire hemogram ĩgĩkorwo na abnormality nĩ yendaga ĩgathondekerwo film nĩ gacicio karĩho special not special nĩ gĩcicio gĩa kawaida no nĩ kĩnini ndagĩ kĩandirisha no nĩ kanini ũndũ kangĩganĩra harĩa microscope-inĩ ĩgekĩrwo ho na ĩgakĩhakwo rangi wĩtagwo dyes kana staining na ĩgakĩigwo nĩgetha ĩcokerwo ĩthiĩ ĩrorwo na maitho nĩ pathologist kana rĩngĩ mũndũ trainĩtwo kũrora that hematological na kĩrereka nĩ atĩ akũmĩinterrogate tarĩ we aroria ciũria mũrwaru ũyũ no mũndũrũme wa mĩaka igana 52 okire hana ndũkwĩ ndagĩtarĩ nĩ andĩkire harĩa ĩyo nĩ interrogation ĩrĩa koguo gĩkorwo nawe nĩ ũthire waheana ũhoro ũtarĩ ho ndagĩtarĩ ũngĩ nake agwĩtĩkia nĩ ũndũ wa sympathy handũ ha empathy result ĩno no yume ĩtarĩ yaku nona tuga diseases don't read books koguo no nginya ũhoro ũrĩa ũke nĩkĩo na request form ĩgĩkweta ĩnjiũrie wega laboratory nĩ ĩregaga kuoya specimen ĩyo nĩkĩo tugire part ya rejection criteria ndũkũrĩa riboti ya kwecereirwo nĩkĩ na maita maingĩ nĩtuonaga ũguo daktari ye report ija kuja nona ũkerwo atĩ he ũndũ tauma ho ndagĩtarĩ ndaraheanĩte kũringana kĩa ndagĩtarĩ ararora nĩ akwenda information fulani nĩgetha ahote kũ-interpret kuona nĩ akuona what is the interpretation specimen blood urine stool gwĩciragia biopsy moyaga kanyama biopsy nĩ kanyama so still kanyama kau can it be still a specimen ndĩraigua mbũi nĩ arenda kũmenya ũhoro wa specimen mũno na sample samples yes ciothe nĩ sample na njĩra nguhĩ no tugaga specimen rĩ o ta ũrĩa ona noti tutanaheo noti njerũ kana ũngĩthiĩ harĩa bengi-inĩ kana andũ aya magĩtũheaga mbeca nĩ hacoragwo noti ĩkandĩkwo specimen kũmini mũhiano wa ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩire noti ya ciringi 100 ũngĩthiĩ ũguo ũrore watermark ũguo ũngĩonia ta hana rĩ ĩyo tigana hararĩ no anyita koguo nĩyo specimen ndagĩtarĩ athiaga akoya nĩ gacunjĩ karĩkũ kau ka mwĩrĩ harĩa tũkĩambire mũno wa thakame tondũ nĩyo kiuma topic ya ũmũthĩ nĩ tuga thakame na mathugumo na kĩoro kĩnene na no hitwarana nĩgetha ciheane ũhoro conclusive nona no ũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna wa thakame na karonda nona o haha ngothi-inĩ he cancer cia thakame ciũkaga ngothi-inĩ leukemias CLL lymphoma leukemias ciĩho ĩkahania mũndũ ũthiũ tũronda karonda gatarahona rĩu nona ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra thakame kĩoro kĩrĩa kana kĩrĩa kĩngĩ ingũtwara na thakame na kanyama karĩa tondũ ndĩra suspect wĩna rĩngĩ lymphoma kana leukemia ya ngothi koguo ka biopsy kau nĩko kakũrũgamĩrĩire we tondũ ũthire mũndũ mũgima an example 50-year-old male ũthire waugua ndĩna karonda nĩ ndĩraigua ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũrimũ wa thakame na wĩna karo kũringana na ũgĩ wakwa ici nĩ
nä komå na kå iga wa nyina no nginya twarane koguo arute nona koguo kanyamå kauga nä ko karå ra we må ndå må gima kä ronda kä u nä kä o gä kå rå gamä rä ire we ä yo nä kä etagwo specimen thakame nä ä kå rå gamä rä ire we koguo nayo nä specimen nona koguo kä rä a kä auma gä akinya laboratory nä kä o gä tagwo specimen kare ka biopsy no gå kä garå rani nä getha koneke nä kanyama no karä marĩtwa merĩ bio na ops bio nĩ kuga life karutwo to represent the condition of a living person as was gakĩrutwo ops ĩro nĩ njĩra nona mũndũ maitho meragwo ophthalmology optician gagũthiĩ karorwo na maitho gathomwo nĩgetha nĩ kĩtagwo biopsy nĩ kĩratinĩ gĩa tene haya rĩu no gakinya harĩa laboratory tigothe gatwaragwo macini-inĩ tigothe gatinagio gakarorwo harĩ karĩa gathiĩ ndagĩtarĩ akauga gaka no kangĩiganĩra macini-inĩ yakwa gaka no kangĩiganĩra instrument-inĩ ĩrĩa ndĩnayo ya gũthoma nyamũ ĩno agatinia kana akaruta gacunjĩ karũgamĩrĩre ĩrĩa yuma test tube-inĩ ĩyo nĩ ĩtagwo sample koguo specimen no yume sample nyingĩ to ici tuinya no rĩtwa no rĩrĩa no rĩu kĩhumo nĩ kĩonaga nĩ harĩ gĩtaramu rĩu guo tũrĩ mũndũ amenya this a sample this a specimen nĩ akũhota gũtofautisha haraka haya nĩ twĩrire kũreherwo thakame ũtwĩrire ĩtagwo kĩ ũtwĩrire ĩtagwo chain of custody ũreherwo specimen mũtinamenya kũrĩa yauma ndĩrĩ labeled wega ndĩrĩ na kĩna ciũria ĩyo no ĩhĩngĩce wĩra wanyu haya wacoka watwĩra kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhĩngĩca wĩra wanyu hihi ta rĩngĩ nĩ maybe the storage kana mũndũ ũrĩa nake ũgũthuthuragia ndanaheana the accurate report kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mwĩroreri kana mũrwaru tũmwĩte mũrwaru arigitwo ũru ili hali thĩna nĩ ta ũrĩa ngũgweteire kũrĩa kwa radiologist kana thĩna nĩ kwanyu laboratory specimen mix up yes what does that mean minaga atĩrĩrĩ specimen nĩ ciauma he mũrwaru 1 na mũrwaru 2 mũrwaru 3 ona rĩngĩ nĩ wonaga nĩ raini nona we ũrutwo thakame ona inyuothe mũrarutwo kĩndũ kĩmwe no rĩu tube ya mbui ĩkĩrwo ya cege that's a mix up nĩguo nona kũhĩngĩcania yet laboring harĩ rathumo wa mbui oya nĩ ya cege ĩyo ĩtagwo mix up na nĩ hanĩkaga ũguo imwe-rĩ tondũ tuge chain of custody tondũ nona nĩ yakinya laboratory o ũguo ĩrathiĩ ĩgĩthondekagwo o mũndũ na inya nĩkĩo ambe twapraga rejection criteria harĩ gĩtagwo matching criteria kona rũgano rũrũ rũtiratũrana rũrũ tondũ ndanakora outside blood ndanakora rĩngĩ kanyamũ gokĩte karĩ na rĩngĩ prostate nĩ ngaĩtu ĩrĩa rũme-inĩ nĩwona no na specimen ya nyondo in the same ngũmenya nĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ mũndũrũme na ndarĩ nyondo nĩwona no mũndũrũme nĩ arĩ nyondo nĩ arĩ kĩ no rũgano rũu ndagĩtarĩ andĩkire harĩ itiratwarana tondũ araria ũhoro wa mũrimũ wa prostate agacoka agakorwo atĩ cierĩ ciĩna cancer no cancer ĩrĩa prostate-inĩ tiyo ĩtici-inĩ ĩngĩ rĩu nĩ hinya mũno mũndũrũme no akona nyondo na prostate akona cancer kweri it's possible rare but possible no nĩ hinya atĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ no it is not common ona tukaje problem nyamũ ĩtagwo troubleshooting rĩu to mũhaka pathologist agĩkorwo athomete high class ti mũndũ aire gũzumbazuba wĩra-inĩ na ti mũndũ akorwo nĩ anyuĩte gacohi atĩ nĩ ara confuse wĩra ona ũgĩ wa mũtũrĩre na kũmenya wĩra nĩ kuga this don't read books mũgacoka rĩngĩ iria igĩthondekwo harĩa ciũkagĩra-rĩ harĩa cithondekagĩrwo-rĩ harĩ yarĩ ya mũtumia mbere na harĩa yoyũ na harĩ ya mũtumia harĩ ti cimwe ĩragĩte koguo nĩ weno ĩtagwo troubleshooting nona rĩu mũndũ ũrĩa ũkuma riboti ĩrĩa yake nona rĩu nĩkĩo ningĩ rĩu he kiũria ũrehire
nikio ndehire uhoro wa accreditation right from your person who sources healthcare for you, the insurer, the person who pays, kakura mwerago muthie muone tondu koguo nikio rimwe ona insurance giragia thibitari imwe ugakora ni mareheririe mundu ngania na makamutumira list tureherie kuna don't go here, don't go there. Nikio twanjirio haria kiambiriria kihumo-ini tuga ati resort iri positive ka negative ni resort haro ndari na guku tukire anini wira-ini ukona lugu kutukire ataramu tondu twakiruta haria twakire resort ni irauma wega na ndagite yake no hari mundu ungi aya makirugama guku uburuko ari kundu guothe mundu akwira ni gukutia resort na ihenya gukumurario ki magana meri ni erehe tuiso nona resort yegioka ciothe irathoma typhoid kama ndi kwirire horo wa nwendera ni tabariri no ndakwira horo wa mundu guthomerwo chest x-ray uru then mundu ararigo maguru maimbire ndiri na thina wa higo ndiri na thina wa ngoro ni ndorirwo ndiri na thina wa then water retention is all over my body kumbe mai marageire ku mahurini because that person is asthmatic but mundu wa mbere athomire ati chest is sawa but murachoka mushi mundu no kurwara then the second reading from another level 6 hospital comes differently mai maruto mahuri and the person is back to normal urenda kujira ne gashoka thibitari origi ngishoka ru thina nti we no ari report ya mu typhoid nona nowe wamenyita ndona me question tondu nacoka kurora murwaru tuga again mwiroreri na kare mwe na I'm speaking from a very senior point of authority. We don't treat results na ndagitari kutaga ni go treat results again ni go shi reflect no rio hana riu cingi nigetha turekererie ri ino hemogram ni utugire ina tumaundu twingi cingi ni machine nyingi ni machine ikagio igathoma electrolytes kone blood culture ni githomagwo ni kehego time ringi 48 or 72 hours bacteria ciakura yagithie gikwo bacteriology test igakimenyeka ni ri kuno na njira nguhi no nginya ukorwo ho ndagitari akuruta thakame we chain of custody ithie laboratory iguthomo na ihenya ithomo na ihenya na result yume undu eguteithia we na ndagitari ucio ungi in case hatie na consultant wa kuria result ino ihana atia. I think bado hea jadirasharia thini wako cia biopsy na maybe if you can come again torore tugire ke chain of custody handling the specimens and blood na uhoro wa lymph nodes na riu uhoro toyo wa biopsy just biopsy na ndu tumahote kuria ciuria ciothe ndutirwo ku mumenyire ati ni cancer muthemba guna kanika. I think I'm still looking for that clarity and nijone turigia na mahinda mangi mari okuna mahinda to mathani maathira turirikane kuretwo gukora Dr. Gashau abe juge ni mudugatu wa bururi uyu ama public servant thomithie Kenyatta University School of Medicine Department of Pathology no ni di consultancy ama independent consultant mahinda maingi koragwo sub balanced Kenya ni wabici iri ungikenda ungore na namba ciakwa ni public interest ungikenda mutafanito no atuhe ndire mitandao-ini muno no mujage ku ona kwe laboratory rore ora mathama mitandao ri but they are mwe thibitari and that's another question maybe turifatara kwaria ethics. Maybe do you know turita can you find somebody on the board to he okay twaririe ukurora ethics iriku rimwe ukoraga nurses you know then I'm wondering mudo ni wira tarendaga ni ko misplace or the wrong place tukale kinyohoro wa the healing touch just touching a patient what's the means yes kuhutio gugahona koguo nikio nurses amwe tumendete gukira riangi oh goodness but they tondu ginya massage kwe kunduthia ukaigwa ndigacoka akwe mundu ngi guku massage just a touch and you'll always be there the touch the power of touch yes ko to kuhutio to kuhutio kuhutio wega just be purposeful na le mundu no ngikune dawa wage kuhona and I'm not talking mysticism or spirituality or anything no no ni hari the inner healing part uria mwiri uka stem cells uria mwiri program to kuona to mwiri program to repair that positive energy you give ati ni woka do 90 minutes murwaru ni oka
akonta wengwite mwari wa maitu. It's relatable. Ataro ona kinyota na njira ritwa rĩa kuniri ko nikio twana ona twathi thibitari he ndagitari meguthima tengerere mahag. Yes. He ungi ona nekurega guthecwo cindano. Mutumia arika rĩa maitu ndimwetaga maitu. Na unonaga nĩ athera. Ona ugacoka ugakora riri he ndagitari ungikora thibitari nini muno egutura kurigitete nginya ukahona he ungi ungikora yari oko but the attitude is ona rĩngĩ mathiaga rũtha auga ngoka acoka. Kana ugakora nginya taringi ni muratwara murwaru thibitari agakora ni mutando rite thecwo cindano ni ngania na mathecwo ataringi na murimu ucio ndugubatara cindano akaona ona rĩngĩ uka na ndawa icio nacio tikanyone ndawa iria uraheirwo no tono wacinyita no amuna nĩ njega ici thionywe ici. Recovery starts there. Oh God. Yep. Hey. We ni daigwa wino. Ona itutandikaga ndawa na yeah, we need to tap that. I get you. Yeah. We need to tap that. That power we give. Nona kana ugi ucio tura transmit through result nduriho no ndohire ndagitari ria confidence akwariria. Nona that's also indirect. And I've noted that our laboratory ni muri passion na wira wanyu from you Gachao, from Dr. Gashie heka undu muri rimwe nginya ngoria kamutagi gecenjania na marigitari mamwe muke gukumbere o macoke behind the scenes ugima mwega wa mwiri ni kirathimo umuthereke ngwire ka undu itari ndakwira utanathie thibitari hoyaga ukahoyokera mwathani, let me find the right doctors, let me find the right nurses. Utanathie thibitari raga ngai ona ndaici ndaheo ndacihoera ona ngorane na andu ariega. That's another thing. To no ngithie thibitari nene mathogora kindu giothe but ni gukuringana. Koguo ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ukoragwo surrounded ni maundu maingi winaguo ugacokere ngai ngatho. Bye bye.